Itũũra thĩinĩ wa Kenya ũngĩthiĩ wage mũndũ ũkomete handũ bara-inĩ nĩ ũndũ wa kũnyua njohi. Anyuire yamũrema agũa handũ mũtaro-inĩ kana akoma handũ, gũtirĩ ga center thikũ ici ũngĩthiĩ wage mũndũ mũrĩu ũkomete bara. Na ta rĩu ũguo ndĩronete thĩinĩ wa social media harĩ mũthũngũ wokire gũkũ Kenya akiuga niĩ ndetigĩra Kenyans nĩ ũndũ ũmwe tu, ũnyui wa njohi. Andũ acio ndũngĩhota gũcindana nao kũnyua njohi. No andũ magĩtheka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, no hihi tũreyũria atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ ngumo njega? Ĩyo nĩ ngumo njega ya gũkorwo atĩ rĩu nĩ kũgĩte na kũnyua kwa njohi kũingĩ ũũ atĩ andũ nĩ mararemwo nginya nĩ gwĩka maũndũ mao? Ũhoro wa alcohol and substance abuse thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũtigũtiga kũwarĩrĩria tondũ wĩkuo na wĩkuo na njĩra nene mũno. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtanathiĩ na mbere mũno, ũmũthĩ nĩ mũrona twĩ kũndũ nja, kũndũ kwĩna kanyeki kega, twĩ thĩinĩ wa AIC Nyambarĩ, na koguo nĩ tũkwenda gũcokeria Reverend David Mwangi ngatho mũno, na acirika othe na arĩa manyitanagĩra na kanitha wa AIC Nyambare nĩ gũtũnyita ũgeni na gũtũhe ũikaro nĩgetha tũke tũgĩe na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kũndũ gũkũ. Koguo ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa alcohol and substance abuse, ndawa cia kũrebia, ũhoro wa ũnyui wa bangi, ũhoro wa kũnyua ndawa cia kũrebia, ũhoro wa ũnyui wa njohi. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Joseph Mwangi nĩ mũtaarani, tũrĩ na Timothy Kariũki nake no mũtaarani, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria nawe Joseph Mwangi. No ngorwo nĩ niĩ ndĩreyugithia kana hihi nĩ niĩ njokete kuona arĩu thĩinĩ wa matũũra. No twĩre atĩrĩrĩ, kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, andũ maranyua na njĩra ĩrĩkũ? Statistics irauga atĩa thĩinĩ wa bũrũri? Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, thengiũ Njeri. Kũringana na ũrĩa Njeri ũguo auga, kĩndũ mũthũngũ augaga kĩndũ kĩrĩa gĩtandĩkĩtwo gĩtirĩ ho, kĩu nĩ rumors, na ũcio nĩ mũhahĩ, na ũcio nĩ mũcene. No rĩu ũnyui wa njohi kana ũnyui ũhũthĩri mũru wa njohi na ũnyui wa njohi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ wĩkĩtwo ũthuthuria waguo, na ũndũ wa mbere ũrĩa wĩkĩtwo ũkoneka atĩ andũ mena mĩaka 15 nginya 65, gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana nĩ kĩrahũthĩra kĩndũ gĩtagwo njohi. Twathiĩ kũrĩ gender, kana nĩ athuri kana atumia, tũkerwo gĩkĩro kĩrĩa arĩa mahinyĩrĩirio nĩ ũhoro ũyũ wa ũnyui wa njohi nĩ athuri, na makĩria mũno arĩa mena mĩaka gatagatĩ ka mĩaka 25 nginya 35. Gĩkĩro kĩao nĩ 79%, kana nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa 79 harĩ igana. Tũngĩcoka tũikũrũke tũrore thĩinĩ wa matũra marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa bũrũri, ingĩrora maũndũ icigĩrĩra ithatũ cia bũrũri ũyũ, gĩcigĩrĩra kĩa mbere nĩ kĩa Western, kũrĩa twĩtaga Western, na nĩkĩo kĩna gĩkĩro gĩa 23.8%, kana gĩkĩro gĩa 23.8 harĩ igana. Gwakwo gĩkarũmĩrĩrwo nĩ gĩcigĩrĩra gĩa kũndũ gwĩtagwo Coast Region, gĩgathiĩ na 13.9%. Gĩkĩro gitũ ithuĩ nĩ ithuĩ namba ithatũ arĩa twĩ thĩinĩ wa Central Province, Central Region, na ithuĩ tũgathiĩ gĩkĩro gĩa 12 harĩ 8.8 harĩ igana. Ũngĩcoka ũrore mĩrimũ ĩrĩa ĩrokania na ũhũthĩri mũru wa njohi, ithuĩ tũra bũrũri witũ ũrathakĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩrokania nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũru wa njohi nĩ 10.4%, kana gĩcunjĩ gĩa 10.4 harĩ igana. Koguo Njeri, maũndũ marĩa ũrarĩrĩria ĩ nĩ maũndũ meho, hatirĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo. Mũndũ angĩingĩra nĩ ekuona atĩ ũthuthuria ũcio nĩ wĩkĩkĩte na ũgetĩkĩrĩka, ũguo nĩguo kũrĩ. Thengiũ mũno, Joseph Mwangi. Njoke kũrĩ we Timothy Kariũki, tondũ nĩ njũĩ tiga gũkorwo wĩ mũtarani, wĩ mũikari wa gũkũ Nyambare. Twĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa ũhũthĩri wa njohi rĩ na substance abuse wĩkuo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ? Gũkũ itũra ritũ, ũyũ nĩ ũhoro ũmwe ũtũ affectĩte mũno, ũnyui wa njohi, ũkaingĩra bamĩrĩ-inĩ citũ, matũra-inĩ maitũ. Ũguo ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũgĩtũ affect na njĩra ya igũrũ mũno, na ũkaingĩra mũno na ũkarehe mathĩna-inĩ maingĩ kũu mĩciĩ-inĩ gwitũ. Na koguo gũkũ gwitũ Nyambarĩ, wĩkuo mũno. Ona ũngĩciria ũcere haha itũra-inĩ ritũ rĩa kambĩ ĩno itũ, ũkĩhĩtũka thĩinĩ wa nduka ithatũ inya kĩmwe nĩ kĩrabu. Ũguo ũnyui wa njohi gũkũ itũra-inĩ wĩkuo mũno makĩria. Thengiũ mũno. Njarĩrie njaranĩrie na aikari a Nyambare kana ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, njũrie atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia rĩ, wĩkuo thĩinĩ, rĩu tiga njohi, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia rĩ, wĩkuo thĩinĩ wa itũra rĩa Nyambare, na nĩa marahũthĩra ndawa icio? Nũ ũkwenda kwambĩrĩria? Nĩ thengiũ nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ marĩa marakorwo makĩnyita bũrũri kana itũra rĩrĩ ritũ na njĩra ya mwanya, nginya ona arĩa matakoretwo makĩnyua njohi magakorwo nao makĩmaka, tondũ ĩno nĩ ta cartel, nĩ ũndũ embedded, ũgakorwo ũtonyete na ũkagĩa mĩri. Toguo mwaria ũcio waria hau kabere auga atĩ thutha wa kũhĩtũka nduka igĩrĩ ithatũ nĩ ũgũkora he kĩrabu. Wathiĩ harĩa mwena ũrĩa wa bara wahĩtũka tũbanda twĩrĩ twa kwendia mboga na karati, kau kangĩ na hau thutha nĩ ga kwendia ndawa. No hagakorwo nĩ hekũbatarania andũ merutĩre na magĩe na ũndũ ũcio wa gũkorwo mena wendo wa kũnina ũhoro ũcio, nĩgetha we wĩ individual gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka, no ũhĩtũkire na wĩrorere. Nĩ hakinyĩte handũ ona itũra rĩrĩ ritũ ũngĩenda mwanake wa kũruta wĩra ndũngĩona. Nĩ ithuĩ tũrerutĩra tũmawĩra tũmwe twa moko. Nĩ nyandĩkĩtwo wĩra handũ, nĩ ndainũka thaa 11 nĩ niĩ ngũthiĩ gũtinangia mahuti ma ng'ombe, tondũ aruti a wĩra tũtirĩ nao. Ũguo nĩ issue ĩmwe, this is a disaster, na nĩ kĩndũ tũngĩta na gĩthũngũ time bomb. Nĩ hegũkinya handũ itũra ritũ rĩhane tarĩ gũ sink rĩra sink o twĩroreire. Ũguo nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ona rĩkorwo no rĩkinyĩre administration, tondũ nĩo mena mahinya ma gũkorwo makĩhũra maũndũ maya. Ithuĩ tũtingĩhota, ona ingĩkorwo ndĩ mwene nyũmba ndingĩgiria mũndũ akombore nyũmba yakwa. Ũguo nĩ ithuĩ tũranina itũra ritũ. Ũguo tũngĩgĩa na administration matũteithie na makanitha na kĩ, ũhoro nĩ tũkũhota, na andũ tio nao maigue na metĩkĩre atĩ ũyũ nĩ ũgwati twĩnaguo thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ. Thank you. Njũrie mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkwenda kũnjĩra nĩ ndawa irĩkũ irahũthĩrwo gũkũ, tondũ nĩ twaigua nĩ anake marahũthĩra ndawa cia kũrebia, nĩ ndawa irĩkũ? Rĩtwa nĩ Stephen Kariuki. Ndawa iria irahũthĩrwo nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Kũrĩ irathecwo, kũrĩ maranyua na maniũrũ, kũrĩ marekĩra magego-inĩ. Koguo nĩ mĩthemba mĩingĩ ta mbakĩ, mbakĩ nĩ ya iniũrũ na yahũthagĩrwo nĩ athuri tene. Kũrĩ ndawa ĩngĩ ĩrethecwo kana mũndũ akameria, akathiĩ chemistry akameria agaikara wiki igĩrĩ e mũrĩu. Koguo kũrĩ indo nyingĩ irahũthĩrwo, yaani ũngĩthiĩ tũkĩguũragia marĩtwa macio nĩ nyingĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Njoke kũ Joseph, ndĩrona harĩ kaũndũ ũrenda kũgweta. Ngwendaga kuongerera hau njuge atĩrĩrĩ, ndaria ũhoro wa ikĩro cia njohi, tondũ nĩyo ĩ ona thĩinĩ wa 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 ũthuthuria nginya wa andũ arĩa metagwo Nakanda nĩyo igũrũ mũno. No kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩ thĩ wa njohi nĩ bangi, kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩ thĩ wayo nĩ thigara, ĩgacoka ĩgoka ndawa icio twaigua tũrerwo, ndawa iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cia kũgũra, na nĩcio twĩtaga ndawa iria ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩgetha ithondeke andũ, na nĩcio twĩtaga legal drugs, nĩgetha ithondeke andũ, no igacoka Njeri kĩu wauga ikahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. O toguo twerwo nĩ mwario nĩ mũikari ũcio atwĩra atĩrĩrĩ, ndawa icio cirauma thibitarĩ kana irauma chemist-inĩ, mũndũ akwagĩrĩirwo nĩ kũgũra no akamĩhũthĩra excessively, koguo akauga nĩ egũikara e mũrĩu gwa kahinda kaigana ũna. Thengiũ mũno Timothy Kariũki. Njoke kũrĩ we njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũhũthĩri ũyũ ũgĩe kuo? No ũtanatũcokeria, reke twambe tũtithie hanini nĩgetha mũndũ ũkwendaga gũkunda tũmaĩ akunde. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩ twaigua atĩ ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia wĩ kuo, ũhoro wa kũnyua njohi wĩ kuo, na tondũ twĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Nyambare rĩ, reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, andũ a gũkũ na tũtanathiĩ kũrĩ bũrũri ũyũ ũngĩ rĩ, marahũthĩra indo ici nĩkĩ? Ndũkariganĩrwo twĩ thĩinĩ wa social media, ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ, na ibindi citũ ciothe nĩ cikoragwo thĩinĩ wa YouTube, koguo ndũkahĩtũkĩrĩrwo nĩ ibindi citũ. Akorwo nĩ waga gũkĩona Tuesday, ndũkamake, nĩ ũgakĩona thĩinĩ wa YouTube. Koguo tũrĩ Citizen Digital, tũrĩ Citizen TV, Inoro TV, thĩinĩ wa platforms ciothe cia social media. Nkei tũthiĩ na mbere na ndereti. Timothy Kariũki, tũcokerie kĩũria kĩu ngũkũrĩtie. Okay. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte ũhũthĩri wa ndawa ici ũkorwo ũkĩhũthĩrwo mũno gũkũ itũra ritũ nĩ woneki wacio na njĩra ya raithi. Cigacoka anake na airĩtu arĩa, tondũ gũkũ gwitũ nĩ kũndũ kwĩna ndawa, ũhũthĩri wa ndawa ici ndũra involve tu gender ĩmwe na ndũra involve andũ a mĩaka ĩmwe, ũra involve gender ciothe, atumia, athuri, airĩtu, anake. Na gĩtũmi kĩnene nĩ ũkinyĩrĩku wa ndawa ici kũrĩa irauma. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa mona maritũhĩrwo nĩ mĩtũrĩre nĩ kwaga mawĩra, makona kũndũ kũrĩa raithi mangĩũrĩra nĩ ũrebi-inĩ. Koguo maya nĩ maũndũ mamwe ma marĩa matũmĩte ndawa ici cihũthĩke mũno gũkũ itũra rĩrĩ ritũ. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ maratũma andũ mahũthĩre ndawa cia kũrebia, Joseph? Ngwĩciria ũguo mwaria ũcio auga, ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩongerera igũrũ rĩa maũndũ macio, maũndũ marĩa maratũma, ona ũngĩrora nĩ kũhagũka kwa mĩikarĩre ya mĩciĩ itũ, ũndũire witũ na mĩikarĩre ya mũciĩ witũ, mĩtugo ĩrĩa ĩkĩka thĩinĩ wa mũciĩ, gũgakorwo mũciari ũcio ĩ, mũciĩ ti gĩtugĩ kĩrĩa twerirwo atĩ nĩkuo ngemi ciumaga. Nĩ ũririkana nĩ tuga ngemi ciumaga na mũciĩ. Rĩu ngemi ticio irauma na mũciĩ, nĩ ũnyui wa njohi ũraumania na mũciĩ. Tondũ mwana ũcio angĩkorwo wamũrera we wĩ ithe wao ũkĩnyuaga, ũkĩmũtũmaga thigara, ũkĩmũtũmaga njohi, ũkĩmũtũmaga ũgĩkaga maũndũ macio akĩonaga, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Kũhagũka kwa mĩciĩ itũ kana mĩikarĩre ya mĩciĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kwaga ũigĩrĩrĩku, kwaga kũgĩa na ũigĩrĩrĩku kũrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩregulate kana makiuga ũhũthĩri ũcio, akorwo nĩ licensing ya bata icio, ĩgakorwo andũ arĩa maraheana marũa ta macio matiraka ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩirwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩciria Njeri naguo nĩ andũ gũkorwo nĩ marahũthĩra ndawa icio cia ndũgũgio na njohi. Mũndũ angĩkorwo andũ aingĩ mena mathĩna ma meciria nĩ marageria kũmĩhũthĩra ta njĩra ĩmwe ya gwĩthondeka. Mũndũ akorwo nĩ aigua nĩ tuge kwa mũhano nĩ anyitwo nĩ matũkũya thĩinĩ wa mũtũrĩre, handũ ha kuoya maũndũ marĩa mararehe matũkũya, akerwo nĩ mũrata wake kana akeĩra wona ahũthĩra njohi ĩyo kana ndawa icio ingĩ cia ndũgũgio atĩ maũndũ macio nĩ megũthira. Na nĩ ũraririkana atĩrĩrĩ, akorwo gwaku ũtigire gũtarĩ kĩndũ, akorwo nduma wĩra, akorwo wĩna thĩna na baba wanyu kana na mamu wanyu kana na mũthuri kana na mũtumia kana na andũ anyu, ũndũ ũcio ũtangĩthira naguo kana ũcenjie, gũtirĩ hĩndĩ ũgũcenjia. Kũhũthĩra ndawa icio gũtirĩ ũgũgwĩka atĩa. Koguo nĩ tugaga nĩ njĩra njũru, nĩ gũkobia njĩra njũru ya kũnina mathĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Andũ aingĩ nĩ marakiuga atĩ gũtirĩ mawĩra, no njohi ĩyo ĩ, ndawa icio cia ndũgũgio ciraheanwo burĩ. Koguo ningĩ tũtingĩwauga nĩ kwaga mawĩra na mbeca, tondũ ona mũthuri ũcio wauga haha ĩ, angĩenda kũheana wĩra ũcio wa gũtinangĩria, nĩ ũgũkĩhe mũndũ athiĩ agatinangie, etinangie moko. Koguo ndũngĩnina thĩna na thĩna ũngĩ. Koguo thĩna ithuĩ no ithuĩ tũĩ na kĩhonia na njĩra ĩrĩa tũngĩka nayo. Thengiũ mũno. Nĩkĩ kĩratũma aikari a gũkũ kana anake a gũkũ acio mũrauga nĩ marahũthĩra ndawa icio na njohi icio rĩ, nĩkĩ kĩratũma ũhũthĩri ũcio ũgĩe kuo thĩinĩ wa itũra rĩa Nyambarĩ? Mwega. Tũrĩega. Amarĩtwa njĩtagwo John Kaiga, mũikari wa Ngarariga. Kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ roho andũ makoragwo maikĩirio wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia kana nĩkĩ? Tondũ hoka nĩ wĩra matiraruta na wĩho no mũndũ ũcio ndarĩ ready kũruta wĩra tondũ ndakĩrĩ na hinya wa mwĩrĩ. Koguo nĩ roho aikĩirio ĩ kana nĩkĩ? Thengiũ mũno. Njĩtagwo Njogua wa Kaba, gwitũ nĩ Ngarariga mwena wa wa Kĩnyohoro. Ũhũthĩri wa njohi icio ũratũ affect na njĩra ĩmwe. Ndũngĩtiga nginya gacembe wauma na mũgũnda kana banga ũguthũke nduka-inĩ, ũgũkora nĩ koirwo na kendio raithi na anyua gacohi. Ũndũ ũngĩ itũra rĩra affectwo. Ha marĩtwa, ha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Winnie Waithera. Ũnyui wa njohi ũra affect kinya mĩciĩ tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩraharagana nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Koguo nĩ wega tũngĩmenya kĩhonia kĩrĩa tũngĩhonia ũndũ ũcio, no tũkorwo tũgĩkena. Thengiũ mũno. Harĩ ũngĩ ũrenda kwaria hau thutha waku? Twĩna ciana na ina atumia na nĩ iranyua njohi ĩyo na ndawa icio. Aumagara ithe ndagĩtigire mũtumia mũciĩ na ciana, nĩ hwainĩ atarĩ na kĩndũ. Ciana icio kweli nĩ irĩ na thayũ? Ndũngĩtiga icembe nja. Koguo mũtumia ũcio oiga ona ngũkũ ona mũthenya ũngĩkorwo nĩ ũkumagara no ũhingire kĩaga. Rĩu nĩ ũtũ affectĩte na njĩra nene, tondũ rĩu ũndũ ũcio nĩ ũmenyeirwo kĩhonia, tondũ ndawa icio ti kuga atĩ andũ arĩa marendia matiũĩkaine, kana njohi icio arĩa marendia matiũĩkaine, no nĩ kũ support mũthuri ũcio oiga individually. Niĩ ona ingĩmamenya ndirĩ ũndũ ingĩka, tondũ ndikĩrĩ na hinya ndĩ naguo. Rĩu hau noho ingĩetha tũteithio. Thengiũ mũno. Reke twambe tũthiĩ hanini nĩgetha tũtirihe ndereti itũ na kũmenya tũgwĩka atĩa nĩgetha ũhoro ũyũ wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio ũthire, to itũra-inĩ rĩa Nyambarĩ, nginya bũrũri wĩ wothe, thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ũndũ wothe hĩndĩ ĩrĩa warehe thĩna rĩ, no nginya ũgetherwo kĩhonia kana ũgetherwo solution. Thĩna ndũikanagĩrio, thĩna nĩ gũcũbwo ũcũbagwo. Koguo tũtanahinga ndereti ĩno rĩ, no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi ũthire, to itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Nyambare, nginya ona bũrũri wĩ wothe. Nyambĩrĩrie nawe Timothy Kariũki, njũrie atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Okay. Ũndũ ũrĩa tũngĩka kwanza nĩ kwamba kũrora arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa addiction, na njĩra ĩmwe tũngĩmateithia nĩ kũmatwara rehabilitation centers, iria kwa ihinda rĩrĩ ongorwo nĩ ta itũra ritũ gũtirĩ. Koguo no twanji administration ya itũra rĩrĩ kana thirikari ĩtũteithie gũ come up na rehabilitation centers iria cigũtũteithia kũ improve kana gũteithĩrĩria arĩa already me thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩka nĩ tũrehe ithomo kana gũthomithania kũrĩa matũra-inĩ, ongorwo nĩ ta chief na andũ ake magerie gũkorwo magĩkinyĩra andũ gũkũ matũra-inĩ, ona makanitha-inĩ, kanitha cigabangaga programs cia gũteithia andũ acio marakũra na arĩa mataingĩrĩte thĩinĩ wacio, ona arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wacio. Maũndũ maya nĩ megũtũteithia gũthiĩ tũnyihĩtie ũhũthĩri wa ndawa ici na makĩria ũnyihu wa njohi, na thirikari nayo ĩcoke ĩregulate irabu iria ciĩ kũrĩa kambĩ na ĩkorwo ĩkĩrora andũ arĩa marenderia andũ aya ndawa, tondũ kũringana na mũingĩ nĩ waigua nĩ tũmoĩ, na thirikari ĩngĩhota gũkorwo nĩ ĩratũteithia kũmakinyĩra, nĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũteithia kũnyihanyihia ũhũthĩri wa ndawa ici. Thengiũ, thengiũ mũno. Ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, tũgwĩka atĩa nĩgetha ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa ici ũthire? Twambĩrĩrie na mũthuri ũrĩ haha, tũcoke tũthiĩ harĩ we. Marĩtwa nĩ Peter Waira wa Njũgũna, na nyumĩte Bilioni mwena wa Ngarariga. Ũndũ ũrĩa tũngĩka, no twambĩrĩrie harĩa gĩtina, ciana citũ, ithuĩ aciari twambĩrĩrie gũcionia njĩra iria nini, na nĩgetha tũcionererie kĩndũ kĩu ti kĩndũ kĩega. Tena ona ũguo tũkugaga nĩ ũndũ wa kwaga wĩra, nĩ ũkuona mwana nĩ anyuire na kinya mena mũgũnda na kĩ, no ndangĩruta wĩra tondũ nĩ atuĩkire nĩ anyuire nyamũ ĩyo, ndangĩhota wa gwĩka. Ona ũkona mena mũgũnda na mũtumia nĩ ate mũtumia na mena mũgũnda na mũtumia nake nĩ ora. Rĩu njĩra ĩrĩa njega nĩ ithuĩ tuoe itemi, tondũ ciana itingĩgĩtũra itwaragwo thibitarĩ itikanyihanyihĩrio kũnyua nja kũnyua njohi, tondũ no tũninire nayo thirikari ĩmenye ĩheanaga license nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩkũ ĩyo ĩrathiĩ kwendio, nĩgetha njohi ĩrĩa njũru ĩtige kwendio, nĩgetha ciana citũ itige gũthira. Thengiũ mũno. Nengereria ũcio ũrĩ harĩ. Harĩtwo nĩ William Turi wa Wanjirũ kuma itũra rĩa Manguo. Njuge njĩra ĩmwe ya kwamba kũnyihanyihia thĩna ũyũ wa njohi, we need to promote sports. Ũngĩkora andũ arĩa aingĩ mahũthagĩra indo icio cia cia njohi na substance, aingĩ matũmagĩra tondũ maraiga mena a lot of idle time mataratuĩka engaged to. Na nĩ tũĩ mathako nĩ maracenjia mĩikarĩre ya andũ aitũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũ nĩ kũmenda. Nĩ tũĩ ũhoro wa wa njohi kana drugs nĩ associatagwo na stigma. Nĩ twagĩrĩirwo kũmenda na kũmonia labda no mone atĩ nĩ makũhota kũ overcome that problem ya njohi na other substance. The other thing is promotion of community policing. Mathĩna maya maingĩ rĩ me matũra-inĩ maitũ. Matũra maya maitũ rĩ mena athuri a nyumba kumi, mena macibũ na andũ arĩa angĩ. Reke ithuĩ twĩ ta community tuoe that initiative. Nĩ ũramenya nĩ nyina wa ng'ania ũthondekaga ndawa ici kana nĩwe wendagia, tugaga thirikari ĩkĩrĩ moko maraihu na we are part of the government, tondũ ithuĩ twagĩrĩirwo kũmĩteithĩrĩria gũkorwo ĩkĩmenya nũ na ũreka maũndũ marĩkũ maya. Koguo rĩu ngamũria ona ithuĩ twĩ ta community twĩtĩkĩre tũka report andũ acio mareka maũndũ macio nĩgetha ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩgeka atĩa. Nĩkoywo. Thank you. Thengiũ mũno. Aha. Thiĩ na mbere. He rĩtwa, njĩtagwo Lucy Mũthoko kuma Kĩhingo Limuru. Ngĩendaga kuongerera ha ũhoro wa mathaa ma kũhingũrwo kwa irabu, tondũ ũkoraga thinacara andũ no maranyua njohi bara, koguo thinacara cia rũcinĩ rĩ, kũu harĩ o kĩrabu ona kana gĩtihingũrĩtwo rĩ, kĩrenderia back door, handũ hau tũrorerwo. Thengiũ mũno. Hatirĩ ũngĩ ndahingĩrĩria. Alright, tũhinge. Oh, hena ũngĩ ũrarũgama. Harĩtwa nĩ Grace Jerry, nyumĩte kwambĩra kũu Kamĩrĩthũ. Okay, concern yakwa ĩrĩa nyonaga mũno nĩguo especially anake maingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa wa njohi nĩ irresponsibility ya arũme. Maita maingĩ he hĩndĩ ndahingũrĩte gatuka na nĩ nderoragĩra arũme mũno rĩrĩa marainũka. Most of them matiakoragwo me sober. Arĩa ndataraga, arĩa makuaga tũmĩhuko ũguo makĩinũkĩria bamĩrĩ ciao, makoragwo marĩ anini mũno. Ũguo maita maingĩ nĩ nyonaga nĩ kwaga good role model, especially in men. Ũgakoraga ciana nĩcio ituĩkire frustrated na makaingĩra. Haya, another thing, kũu gwitũ kwambĩra cienderio nyingĩ cia njohi nĩ kĩrĩa ti bar, nĩ tũnyũmba, na nĩ njohi iria cikoragwo na ciĩkĩrĩtwo maindo maingĩ biũ. Ũgakoraga mũndũ anyua rũcinĩ aranindi gũthiĩ thaa 11 nĩguo ahingũre roko. Arega kũhingũra roko ĩyo, ona ndangĩhota gũthiĩ na mbere. Haya, ũgacemania na borithi aitũ, the police, ũgacemania nao makiuma nyũmba irĩkũ. Ũguo mũndũ ũcio hatirĩ hĩndĩ agatiga kwendia indo icio, tondũ he kĩgĩna kĩrĩa aranengerana nĩguo ahote gũthiĩ na mbere na kĩrĩa na kwendia. Haya, arabu andũ aya mendagia ndawa onao nĩ tũmonaga, ũkonaga maũndũ mao magĩrĩre biũ, mendagĩria nginya ciana citũ cia cukuru. Ta rĩu hĩndĩ twaragia na mwarimũ, my friend warĩ deputy thĩinĩ wa cukuru ĩmwe o kũu gwitũ, anjĩraga ciana cigĩkinya form 2, waingĩra kĩrathi ndũmenyaga ndũ ũrarĩria, because ciana icio cikoragwo ciĩ addicted na njohi. And then ũgakora rĩu gĩcagi kĩu gĩa gwitũ ciana itirĩkagia gũthoma nĩ ũndũ wa drugs. Rĩu ĩyo nĩ concern. Rĩu ta thaa ici ũngĩthiĩ ũkũmakora maihũrĩte kũu bara, ona kwagĩa na mawĩra ma kũruta bara matikũruta, matirutaga, gũcaragio andũ a kũnene marute, tondũ andũ acio nĩ merigirwo. Okorwo rĩu nĩ hwaĩ-inĩ nĩo maratũhũra, nĩo maratunyana indo, nginya ona ũgakora nginya nĩ kũgĩte na kesi nyingĩ mũno cia cianake aitũ kũragwo, gũcinwo, tondũ nĩ makorirwo maingĩrĩte maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Ũguo nĩyo ĩyo nĩ concern nene mũno. Thank you. Thengiũ mũno. Joseph, tũhingĩre ndereti. Ngwĩciria, Njeri, tũkĩhinga ndereti ngwenda gũcokia he kĩũria kĩũririo atĩ kana nĩ gũikĩrio ũhoro wa ũnyui wa njohi, kana nĩ wa gũikĩrio kana ti wa gũikĩrio. Tũngiuma haha tũtacoketie kĩũria kĩu no tũhĩtie. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mũnene mũno no njuge ũhũthĩri mũtugo mwega kana mũru, mũtugo mwega kana mũru, tondũ ũhũthĩri wa ndawa ici cia ndũgũgio na njohi nĩ mũtugo. Mũtugo ũcio mwega kana mũru umanagia na maũndũ matatũ, na itugĩ ciamo nĩ matatũ. Wa mbere, kwĩ maũndũ ma mũndũ kĩũmbe marĩa matũmaga we ũhũthĩre kana wage kũhũthĩra. Tũraria nĩ mũndũ ũrahũthĩra kana ũtarahũthĩra, na maũndũ macio rĩmwe nĩ rĩrĩ: wahota kũiga matanya thĩinĩ wa mũtũrĩre mage gũkinyanĩra. Wambĩrĩria ũngĩrega gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio no ũke ũkũ affect na wambĩrĩrie kũnyua, na nĩyo tũkugaga stress ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ experience ĩyo twerwo, na andũ othe nĩ magweta mũndũ ũcio arutire experience kwĩ baba wao, kwĩ mamu wao, kwĩ mũciari wake, kũrĩ itũra. Koguo maũndũ macio makayũkio tarĩ maũndũ me Ĩyo nĩ experiences oire nayo. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo attitude kana muonere wa maũndũ. Andũ nĩ makumĩtie angĩkorwo hingo ciothe o igongona-inĩ tũrĩ rĩ nginya rĩa kanitha, nginya riuma rĩa graduation, no njohi ĩyo ĩ kana no ũhũthĩri ũcio ĩ, andũ acio mekwaga gũtũgĩria. Nĩ tũtũgĩrĩtie ũhũthĩri ũcio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, and especially njohi ĩyo yenyewe. Nĩma nĩ ĩkĩnyuagwo ĩ, no ĩragwo ĩnyuagwo akorwo nĩ Gĩkũyũ-inĩ yahũthagĩrwo na njĩra ĩrĩkũ? Ndĩarĩ ya gũthũkia, yarĩ ya kũrathima. Koguo ĩno nĩ ya kũrathima andũ makomire mĩtaro, koguo no nginya tũcoke hau. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ ũcio ũngĩ wothe inyuothe mwaria, kũrĩa tũikarĩte kana marĩa matũrigicĩirie kana environment ĩrĩa tũrĩ. Akorwo nĩ mũciĩ, gũthondekwo watho na mĩtaratara cihũthĩke. Akorwo nĩ thirikari-inĩ na matũra-inĩ, watho na mĩtaratara ihũthĩke. Akorwo nĩ kũrĩa kũngĩ tũrĩ, watho na mĩtaratara ciĩke atĩa? Ihũthĩke. Wa mũico nĩ rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩkaga ũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtwaraga ngari ĩ, atwaraga tondũ nĩ arutirwo gũtwara kĩ? Ngari. Nĩ kũmenya. Ona ũyũ o ũguo twerwo ĩ, mũndũ ũyũ no okorwo ambĩrĩirie kũhũthĩra ũhũthĩri nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo. O ũguo twerwo nĩ mũtarani, no nginya tũteithie andũ mataũkwo ũgwati ũrĩa ũrĩ mbere yao. Kĩa mũico nĩ nguga atĩrĩrĩ, Njeri atwĩrire ũhoro wa drug abuse na alcohol abuse. Rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Njohi nĩwe ĩgũkũhũthĩra ũru, ĩtige ya gũtua beregecũ, ĩgũtue icere. We ĩgũkũhũthĩra ũru, ũthire. Njohi ndĩgũthi? Ndĩgũthira. Njohi ndĩgwĩka atĩa? Koguo ũkĩnyua ndawa icio cia ndũgũgio, ũkĩnyua njohi, ũmenyage we nĩwe ũgũthira, ũtige njohi. Ti njohi ĩgũthira ĩgũtige. Koguo wĩyũrie atĩrĩrĩ, ngwenda gũthira ĩ kana ngwenda njohi ĩthire thĩinĩ wakwa? Thengio mũno Joseph Mwangi, Timothy Kariuki na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩhoka nawe weruta o kaũndũ na nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.